Nĩ etĩkia a kanitha wa PCA wa Kianyaga parish-inĩ ya Nyangeni arĩa macoketwo nĩ thayũ kumana na gũcokerio kwa mũgũnda wao ũrĩa makĩte kanitha na ũrĩa marakoretwo maingatĩtwo. Igongona rĩa mwanya na rĩa mbere rĩrĩ kĩonereria gĩa gĩkeno thutha wa mũgũnda ũyũ gũkorwo ũcoketio na rĩu ũrĩ moko-inĩ ma kanitha. Kanitha ũyũ nĩ tũthomete gũkũ mĩaka mĩingĩ no gũkinya mwaka wa 2023 nĩ twagĩire na ũhoro ũcio wa thĩna wa mũgũnda na tũkĩingatwo kũndũ gũkũ na nĩ tũgĩte gathĩna, acirika aitũ nĩ magĩte na gathĩna tondũ twakĩte kanitha tũgatuĩka atĩ nĩ tũkũingatwo. Tũratũraga makanitha ma gũkombora no nĩ tũracokeria waziri wa kaunti ĩno ya Kirinyaga ngatho wa mĩgũnda nĩ tondũ mena advocate wa kaunti nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno. Gavana wa Igũrũ akiuga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩtahirwo na njĩra cia ngungo nĩ acokio gũkũ akĩranĩra wĩrutĩri wake wa kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme. Akisema gavana, sasa maneno yako shida yako ni nini? Sisi ukiongea kama ni shamba unataka tutakupatia eka 10, eka 50, unyamazie. Mimi nikamwambia mimi sina haja na shamba. Hiyo shamba ni ya watu wa Kirinyaga. Na nataka irudishwe kwa watu wa Kirinyaga kwa sababu tuko na mpango ya kufanya maendeleo ya industry. Nikaenda Court of Appeal tukashinda. Kulingana na Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajove, mĩgũnda mĩingĩ ya mũingĩ ĩkoretwo moko-inĩ ma tũrĩa nĩme ũndũ ũrĩa oigĩte nĩmehotorete kũmĩcokia. Tondũ ũrĩa gwekirwo thĩinĩ wa Kirinyaga mĩaka ya kuma 19 late 60s na 70s na part ya 80s kũ mĩgũnda yoyagwo ya andũ nĩ ũndũ wa kwandandũra mataũni maitũ. Ĩmwe ĩkĩoyo Thagana, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩoyo Kagio, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩoyo Kĩrũgũya, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩoyo Kutus, ĩrĩa ĩngĩ Kĩanyaga na Wang'uru. Na andũ acio ta Kĩthandi mothe matwaragwo mwena wa nakũrĩa Marurumo na Gathigiriri. No kanjũ ũrĩa yekire ĩtiaririkanire kuoya taitũ andũ a magĩtigwo nacio. Kajove oigĩte nĩ mahotete gũcokia makĩria ma ĩka 800 cia mĩgũnda ya mũingĩ kũrĩ thirikari. Kwĩna mũndũ twaranĩirie nake na nĩtũiguanire nĩmegũcokia gĩcunjĩ kĩigana ũndũ mũna kĩa mũgũnda o ta ũrĩa kanjũ yabeanĩte bĩndĩ yoete bĩndĩ ĩrĩa yamabeaga mũgũnda ũrĩa ithe wao arĩbagwo naguo. No kũrĩ angĩ namo mateiguaga matetĩkagĩra kũbeana ihenya, koguo acio namo nĩtũtwaranĩte namo igoti-inĩ. Kwĩna mũtũ igoti-inĩ ona amwe nĩtũbotete na arĩa angĩ namo twamabota nĩmacokete makathiĩ mageka appeal na nĩ njũĩ ona appeal ĩyo no tũkũmabota. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ atongoria a kanitha ũyũ na arĩa moigĩte mĩgũnda ya makanitha nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa tũrĩa nĩme. Nĩ gũkoretwo na ũhoro mũru wa gũtangeti mĩgũnda ya kanitha tondũ makanitha kaingĩ matikoragwo ũrĩ kanitha wa mũndũ kĩũmbe, ũkoragwo ũrĩ wa kanitha witũ ithuothe, na tondũ wa ũndũ ũcio gũkagĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda woneka ũrĩ wa kanitha, na especially kanitha iria nini iria tugaga cia kũrĩa ũmĩceni nĩcio iratangetwo tondũ hihi andũ ta acio nĩ maroneka matirahota kwĩrũĩrĩra kana matirĩ na hinya mũingĩ. Twĩna thĩna ũcio, andũ magoka makendia mũgũnda ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩendio na makawoya makaũtũmĩra, no nĩ ũru tondũ kanitha ndũkoragwo ũrĩ wa mũndũ. MCA wa Karumandi Caroline Mũrĩithi akiuga mbunge ya Kirinyaga kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩ ĩbatiĩ kwambĩka ũthuthuria wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ nĩguo ĩtunyũkithio tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo twĩgwatĩire mĩgũnda ĩyo. Hanjĩ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.